Mũthenya wa Sunday nĩ kũrĩ ageni mokĩte na nĩ no kũigua ndaiguire tondũ matiakĩnjĩrĩte nĩ maroka. Na ti rĩa mbere gũkorwo twĩna ageni Kĩeni, tondũ Mheshimiwa Musalia Mudavadi nĩ okĩte na agathoma na ithuĩ, agathiĩ na tũgakorwo nginya na gavana. Mheshimiwa Gideon Moi, senator, nĩ okĩte tũgathoma, tũgakorwo na tũtiarĩ na maũndũ maingĩ. No aya nĩ magĩũkire na makĩbangĩte, nĩ kaũndũ mabangĩte. Na ndigwĩciria nĩ kanitha mokĩte, no kĩng'ang'a mendaga gĩa kũgeria gũkorwo makĩhũra mũno mũno arĩa manyitaga mbaru mũgathe president. Na nĩ kaũndũ mabangĩte, tondũ marabanga nĩgetha magĩkorwo marĩ na andũ aingĩ mwena wao. Na mabangire ũguo rĩrĩa monire matirĩ na andũ aingĩ, tondũ ũngĩtara andũ a gĩtarũ gĩkĩ gitũ kĩa Central, tũrĩ ambunge 50, no ambunge 13 marĩ mwena wao. Koguo nĩ marageria gwetha njĩra iria ciothe mangĩhota gwetha cia kũhũthĩra hinya, cia kũhoyohia na gwĩka maũndũ marĩa mothe mangĩhota gwĩka na gũthũkĩria andũ rĩtwa, nĩgetha hihi kuoneke ta kana tũtindĩkwo ũndũ tũngĩthiĩ mwena wao. Na ndĩreciria Kĩeni nĩ makĩonire hihi nĩ karĩma kanenanene gũkĩhamba, na ndĩreciria onao harĩa magĩthire nĩ mabataire kwĩta mũcemanio, tondũ Kĩeni ũngĩũka wĩre andũ a Kĩeni atĩ mũmbunge wao nĩ mũru, mũmbunge wao ndarutĩte wĩra, andũ acio enyewe nĩo magũkũingata, tondũ kuma rĩrĩa twagĩire wĩyathi tũtirĩ twagĩa kilomita ya rami. Twĩna kilomita rĩu irathiĩ kĩwerekera 300. Tũtirĩ twagĩa thitima, rĩu hakuhĩ mĩciĩ 50% nĩ ĩrĩ na thitima. Koguo ngauga atĩ ndĩreciria no mereheire ndeto icio ciao cia mbara. Ngĩrora ndũmĩrĩri iria ciaheanirwo ciarĩ cia kũnyũrũria bũrũri, cia kũnyũrũria president na cia kũnyũrũria maũndũ marĩa mothe twĩkĩte. Na tũtirĩ hingo tũrĩ guoyohio nĩ mũndũ ithuĩ, gũtirĩ hingo tũrĩ intimidatwo nĩ mũndũ ithuĩ. Wĩra witũ nĩ tũĩ nĩ wĩra ũrĩkũ tũbataire gũkorwo tũkĩruta na nĩ tũkũruta.